na nima we mitambo-ini ya Kameme TV na rucini rwega otore gukumenyithitie gukorwo ndina senator kuma county ya Laikipia muthuriti John Kinyua wa Ndiritu uria tucereire. Karibu sana. Wega muno. Gacokia ngatho ni kunjita guku gwa Kameme TV na tugacokeria Ngai ngatho tondu tuma kuria na nyuki turatiri nawe kuria ira tugacokeria Ngai ngatho ni gutukinyiria muthenya wa umuthi. Gacokeria eroriri othe a Kameme TV haria hothe maruma bururi witu wa Kenya muno. Gacokeria aikaria Laikipia kuria ngatho tondu nio matugite unjite guku. Ti ati ni uria ndi mugi muno, ti ati ni uria hana, no ni ati ni undu andu a Laikipia riria manjikiirie kura uguo makinjohora ndogonye niki wanjita kundu guku nigetha turunge cia Laikipia turunge irie ciothe tungota kurunga muthenya wa umuthi kuringana mathaa uria mangitukinyiriria. Gacokia ngatho muno, gagucokeria ngatho ni uka kuria gwitu Laikipia ukanyitira muini wa kuria gwitu Laikipia handu ha gwitura muria Regina Muthoga ndia turatinda kuwega muno makiria na Laikipia ri ni rone turi andu athayo ithu tutinagia na uhoro kuria ati no gwita andu ati ngucanio ati no kuya kamero no gwita tondu andu a Laikipia tukorwo tunyitanite tondu ni tuwi nama itari ndudu ni huragwo na njugume amwe. Ona noguo nguthekagia andu ha ngumeraga ati ona MC arari deputy governor no retaga uyu ageta njogu agoka ageta uyu ageta hatari na thina ndeto niki twambaniririe nayo tondu ni ndimionete kaingi muira ngugucokia Laikipia. Uramionire ati riria ukuona mheshimiwa Ndindi Nyoro magucanitie na mheshimiwa Kamanda kanitha uria uragagaire coke tuone ni kunyitwo aranyitwo aregeire kundu bunge magoka makoiga ati mutigutwira tu support Ruto Raila Kiahinya ndeto no yothe uramioire ati mbere ndirambire kunyitwo ni kiaha na uhoro wa kugegania na wa kumakia ndiramakire ni ati andu aria mararehe mugucanio ni andu a nyumba itu ni andu mangiaria na marie na undu umwe. Ndirambire gwiciria ati ndarikia kumarora maiciria makwa marathire kundu South Africa ndona giko South Africa andu niguo mareka ri na ti muthungu na mundu muiru ni mundu muiru rahura mundu muiru uri ungi. Ndiracoka ndiroka guku gwitu mucii ndirarora uhoro wa kieha muno makiria ri urekagirwo kanitha-ini kanitha-ini aiko hine mucemanio kiharo ta kuria turari ri stadium ri ka kuria kungi atetimetanite mucemanio wao ri hihi ndingiukua no ritu toria ndironire kuona mweshimiwa murata wakwa Ndindi Nyoro na mweshimiwa murata wakwa Kamanda ati kanitha-ini no kugie na kigayo ta kiu andu makarigwo atiriri nama nyumba itu uhoro kinyita ni hambugia rekeirie muria tubataire tucoke magomano-ini ma njira tuuria atiriri iniki turorania mundu gwitwo Ndindi Nyoro ri mena mundu gwitwo Kamanda ri niki kiarehe urugari ati no gutongoria igongona tondu ndagika ya mwisho kira kirendagwo ni tume na thayo thiini wa kanitha ta wihurie na turetwo waheshimiwa no meke ciiko ta icio kanitha-ini na ndaiguire ukiuga na nyuki ati niguo kanitha uria uthia kanitha wa Katholiki kanitha itu wa Katholiki nie mwene reke na ni njui ndui nie ndi wa Katholiki thia kanitha wa Kiamariga Kamariga Catholic Church ngathie mwaki wa St Ignatius ndi wa parish ya Rumuruti bishop witu etagwo Joseph Batia ndiraconokire ndirarigwo atiriri father agwikana andu aya atia tondu ni marehire kiria ingienda kuga na njuri andu aitu rekei unako uteti ni ugwiko na president ni ugite horo uteti utiganwo naguo andu mathie na mbere na maendeleo. Ngenda kuria murata wakwa Ndindi Nyoro na mundu gwitwo Kamanda ithui no twamuranie ruriri tukinye kumamuranirie nginya kanitha-ini ni kuturathie tondu kiria kiri bata muno makiria ni tunyitane tondu angikorwo ithui niguo tukuonania ri ati no turi ithui ene ri itwathie kuria tutari kuo twathie Mambatha twathie kundu gwitwo Nyanza twathie Western tugekwa atia tondu ni tuoneka ni tugayukanite tukamberia tuhurwo tondu kiria kiri bata muno makiria ni riu tunyitane ithuothe andu aitu na niguo ingienda kumuria abunge tunyitane thutha wa mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta tuthie twi kindu kimwe ni tutige kuga atia angoyu we urathi naku thiini wa Mount Kenya na thiini wa bururi uyu witu mukuna ruku ni Uhuru Muigai wa Kenyatta. Sorry no tuge ati thiini wa aria mararumirira kana aria maranyita mbaru ngikuthikiriria ni kuri aria mena mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na bado no kuri mena mheshimiwa Muigai wa Kenyatta murengo wa Maina wa Kamanda witagwo kieleweke ni tukiuge Uhuru no ena group igire ya aria maroiga ithue no tuwe mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta no ni kuri maroiga tuwe mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta no twitaga ukieleweke
Jogu di kwenda kuga uguo tondu andu othe reke nguire nama ona mundu ucio gwitwo Ndindi Nyoro agiko ni gwenda kuga Ndindi Nyoro oe mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na no ni ukamwita haha na niguo agakwira mundu ucio gwitwo Kamanda moe mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta hihi haria andu mathia makarehe njatukano eno mundu akaugo ni ati umwe akauga ati we ni arenda kurona guku na akio arenda guthie na guku no ni uri ngiuga ni atiriri ihinda riri na ni njui tondu ni wauga wega ateti nio mahitithanagio horo ungithoma kuherethu ugaga atiriri o undu na ihinda riaguo ihinda riri ni ria kuruta wira na ni tuhetwo mandate iyo ni ndi Laikipia kire bata yuko ngiuga tha ici ni ati uhoro wa security Laikipia ri hana atia barabara citu cia Laikipia ihana atia uhoro wa thibitari citu ihana atia kio ni kitu uko kiurania no ti kuria ati ngania agakorwo ha ngania agakorwo ha turayo nawe guku mundu na muthani ara mahurukio horo kibira turai na mumbunge ugwitwo Ken riu ndariho tondu muoyo na mahindi heanagwo ni mwathani uthi kundu ugwitwo Bomet turari na mundu ugwitwo governor ugwitwo Raboso riu ndariho koguo ndungiuga nama atirina ati 2022 karina ngekona ndungiuga undu tocio ona nie kinywa ndingikwira 2022 ngekona kiria kiri bata muno ni gweterera hindi iyo yakinya ri Ngai atuiga muoyo ri ni tukamuhoya na Ngai ni agatuhe to ni twihitaga no ihite na irima na njui no ihinda riu gikinya ona ndugakorwo kuo koguo wega ni kuruta ihinda riri hetwo ni mwathani riu ihinda riri hetwo nginya 2022 rutire andu Laikipia tete kama rutira ringi nigethe ihinda riri yakinya ria siasa ri na ni tugakorwo kuo no mahitia mateti matimenyaga ona ni tukiritwo na ni matukiritwo ni atumia agwitu gicagia ria kuru mekaga atia tondu mathie mathiko-ini atumia kuria gwitu gicagiri uigua makina atiriri gukua no muhaka tugakua mako hikine wako kaigwa muga kiratu gia kinyua ni kirekwo gicaine mati ni moe mahindu ria mathiaga no mutetiri athiaga mathiko-ini akaina rwimbo rwa kiratu kirekwo gicaine mathie uru kona ni mahingicithanagia ihinda ri ni akuruta wira no ri mari thini woteti turauga kire tubatie ko tugika ihinda riri ni kurutira muingi wa Kenya wira na ni rigure maratwira uhoro wa thina na nikio ronire ithuta Senate tondu kire kiri bata muno ni kurutira andu a Kenya wira turauga tutigutinda tukigucania ngucania ino iriho turauga cira wa kirimu uturaga kiharo ithu turauga mbeca iria cietikirika ni bilioni 300.6 na rais ni arauga gutire mbeca nithu turauga atiriri ni undu andu matura-ini na ndio ngiuga na nyuki ni undu andu ritu matura-ini ri ni undu oria andu maracoka cukuru na andu itu matikurihwo mbeca ati ithu no kugucania turagucania ithu turauga ihie tutikwenda kumenya no munene kana no munini no tukenda gucokeria Senate ngatho tondu mahotire kuongera mbeca from 310 billion nginya haira irokire 316 billion koguo no witikania na ni senator tondu no anyingiria hau no ngugiukaga ho no witikania na ni thina wothe urariho wa gukorwo ati mutiraiguana mbeca ona muno ti mbeca ni kwihura githuri no munene gukiri ore ongi na guguthie uria munene akuga gatagati ka bunge mutire mwetikirania no munene gukira ore ongi na bato yo ya igo ni turite igo Jogu katiba ya Kenya ni heanite wega muno wira wa Senate na wira wa National Assembly ukithoma katiba article 96 ni yugite wira wa Senate article 95 ni heanite wira wa National Assembly o mundu ena wira wake no mundu ikarire-ini iri agire gukorwo agikara ingigocokia hau nigetha ngutaririe uri hathire ri undu wa mbere mwaka uyu twiriga twahetwo mbeca cia noti cia thiini wa county twahetwo 314 billion mwaka wa 2018 2017 nicio mbeca twahetwo guka mwaka uyu ri treasury ikiuga ati mbeca guthie county ni ri ni bilioni 310 ithu tukiuga ihie kai uhoro uyu guthiaga atia thiini wa thi kai mbeca ingikorwo iria atwaritwo county ni mwaka uria twiriga ni bilioni 314 riu mwaka uyu ningi kai ciikuruka ciatinio niki na budget iria twathomete last year ri neno ri ni ongerereka hena commission etagwo CRA commission itongorwa ni mundu etagwo Jane Dr Jane commission hiyo ri wira wa kwa advice Senate kwa advice National Assembly na kwa advice thirikari
uria revenue yonganio ifatire kugaywo koguo ri ikiuga kuringana na miaka 3 iyo thirite ri ni kwikita inflation yekika ri ufataire ni undu wa inflation ukongerera inflation by 6.9%. Bili hari bilioni 314 tondu niyo moire ari tayo baseline ri tondu ni cio mbeca cia heanitwo ri mongerera 6.9% ri ciokaga bilioni 335 na niho ithuĩ nĩtugaga atĩrĩrĩ kũringana na commission ĩno na ĩrĩhagwo nĩ aruti andũ a Kenya nĩo marihaga aruti igoti. Commission ĩno ĩ thĩinĩ wa katiba koguo commission ĩno ĩraruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire kũrutwa tukirugama no rĩa commission yugire tukiuga mbeca ibatĩrĩ gũthiĩ matũra-inĩ rĩ marorete maũndũ mothe rĩ ũguo ndakwĩra rĩ nĩ bilioni 335 nayo National Assembly ĩkiuga atĩrĩrĩ Treasury irauga bilioni 310 na igũthiĩ ũrĩa Treasury ĩrekatia irauga katiba yugĩte atĩrĩ kũngĩgĩa na mũgucanio ũcio rĩ tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo mediation committee na mediation committee ĩgĩthiĩ ĩgĩthondekwo mathi makĩiguithania makĩaranĩria makĩrana makiuma 310 tũgĩũka National Assembly makiuga nĩ 316 na ithuĩ maũndũ makĩarana na ithuĩ tũgĩikũrũka tũgĩũka 327 haya gũtiguanĩirwo kuma hau ri ithuĩ tuona na andũ tamatenda gũtũigua ri tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũgĩcoka harĩa tũkiuga tũgũcoka harĩa commission iraugĩte no igua nĩ mambata kuma 310 magĩũka 316 ngucanio ĩronekana ĩragĩa mũthamaki wa bũrũri agĩthiĩ kũrĩa Mũrang'a akiuga bũrũri rĩ ndũrĩ na mbeca haya mũndũ ũrenda gũtithia na mũndũ ũrenda kuongerera mbeca atinie ciake mũcara ũngĩ atinie mũcara nĩngĩona ona arĩa mahũra rũhĩ nĩ andũ aingĩ nĩ mahũra rũhĩ nginya magavana nĩ mahũra rũhĩ mũno rĩu rĩ niĩ na ngĩrora ũguo ngĩona ngĩcoka ngĩthikĩrĩria nginya mũndũ ũgwĩtwo chairman wa CUG arĩ kũrĩa mathiko-inĩ ma Ramboso ngĩigua rĩaria ngĩcoka ngĩigua mũndũ ũgwĩtwo Sonko arĩ gũkũ auga ona mbeca icio nĩkĩ nĩ njiganu rĩu ngĩgĩkira tũikaraga tũrathiĩ na mbere na gũcira turona atĩrĩrĩ ndoka haha rĩ andũ arĩa marahũra thimũ haha rĩ makauga atĩrĩrĩ we Kĩnyua rĩ mbeca icio rĩ nĩmetĩkĩre icio icio nĩ njiganu ũngĩ nginya akauga we Kĩnyua kĩo toyo watho wa hiti namba 8 ugaga yobukana kĩrĩa kĩtete imeretie gĩtiringa gũmũhũthia kĩrĩa kĩoneku koguo rĩ ithuĩ tũgĩikara twacoka twathi matũra-inĩ ũkaigua andũ magĩkwĩra kwĩna mathĩna supplier matirarĩho arĩa mara supply thĩinĩ wa county arimũ aitũ anatharĩ matirarĩho wathiĩ aya twĩtaga community health workers arĩa nĩ aingĩ mũno Laikipia twĩna andũ ta 635 onao matirarĩho ũgathiũrũrũka ũgakora andũ mathĩna nĩ maingĩhire mũno makĩria barabara citũ nĩ irathũka MC onao matirarĩho rĩu twathikĩrĩria rĩ turona atĩrĩrĩ cira wa kĩrimũ rĩ nĩguo tũrakĩharo rekei twĩtĩkania haha no mũthũngũ nĩugaga atĩrĩrĩ you can lose a battle but win a war koguo rĩ turetĩkĩra turauga nĩ wega na nĩ njũĩ Wednesday kĩrĩa nĩ igacemania mediation committee nĩ igacemania mandĩkanĩre mahĩtũkie nĩ njũĩ Friday Ngai enda kĩrĩa bill ĩyo ĩtwarwo harĩ president amĩsaini mbeca cithiĩ matũra-inĩ na nĩ wega na mwe senators na nĩ ngũkena twĩ nawe gũkũ na ũrĩa mũrarũĩrĩire mbeca ici na ũrĩa mũroigaga county ciongererwo no twacoka gũthoma na kũgarũrũka gũkũ kũngĩ tũrakora ũrĩa marĩte nginya nĩ ũraiguire mũnene akiuga hata tumbo zao zimekuwa kubwa nĩ ũretĩkĩra piũ mbeca ici nĩ irahũthĩrwo wega thĩinĩ wa counties no uge atĩ devolution nĩ irateithia mũno ũrĩa na percentage nene kana nĩ ũrona ta tũcokete na thĩ na mbeca ici igayanagwo hau na tenda iheanagwo no kũrĩo kũrarĩo ndikuga nama atĩ gũtirĩagwo nĩ tondũ na andũ nĩ marenda no kĩrĩa ingĩenda kuga devolution nĩ irehete maendeleo thĩinĩ wa matũra-inĩ mbeca icio ũkona atĩrĩrĩ kũrĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ gwako gũthondeketwo tũbara ũkona tũbara nĩ tũrathondekwo ũkona kũndũ gũtarĩ gwako na bara kuma thĩ yombirwo ũkona kũndũ kũmwe irathi nĩ irakwo cia natharĩ ũkona kũndũ kũmwe atĩ kĩndũ gĩtagwo ta NHIF andũ nĩ marahota kũrikurutwo mũno nĩ ũndũ wa community health workers no ti kuga atĩ gũtirarĩo nĩ kũrarĩo no ngenda kuga atĩrĩrĩ Njogu ndũngiuga atĩ mbeca tũtigũtwara mũtura nĩ tondũ nĩ kũrarĩo
tondu ungithi county imwe warora ri hena example ya kundu gwitwo Makueni ri kindu ta health ri ni improvete muno ni undu wa mundu gwitwo governor na ni undu wa kindu gwitagwo devolution wathi kundu kungi ta kundu gwitwo Bomet ri ugakora nathi cia nathari ni ciakitwo muno kundu gwitwo Turukana irathi cia nathari ni njake muno koguo ri ndungiuga ati unaoka Laikipia ugakora kindu gwitagwo NHIF recruitment ri thini wa Kenya ri ni tutongoretie thini wa Laikipia ni undu wa community health workers no ohori ndungiuga igana kwa igana ati utirario kurio ni kurario muno na gukario ko tukauga atiriri gugikagwo turenda honge citu iria cia kuhurana na ungumania DPP DCI na EACC matikahe andu aya thayu mundu anyitwo akanyitwo na akahinga ndirona iraruta wira tondu wathii mature wathii county nyingi ndinda gucigweta tondu ndigatuike ni cinjukire kugweta haha ri na wa maitho ti wa ruthiomi ri ni urakora kwina kundu governor ni ajirikirie gwikworia thitango ni hingure na tondu riri kuringa ngure tindika Kiambu ukaigwa ria kuhana wathii Thamburu ukaigwa ria kuhana koguo ri thirikari thini hionge cia thirikari cia kuhurana na ungumania ri ingithi na bena kuruta wira wacio ri nikegwire ni gukuoneka maundu magikika na to thini wa county jogu unaoka guku thini wa national government uhoro ungumania no uroneka to ni ukuririkana demu cie kundu gwitwo na guku arona Kimorera iratuika mbeca ni ciaheani na utikindu kironeka kiguritwo ndaiguire kwagura gutauru ni ngeurie damu giakwo ri tauru iragurwo ciaki ukaiwa ginya kwina mirengeti koguo ri to thini wa county aici me kundu guothe aici me thini wa county aici me thini wa national government koguo kiria kiri bata muno makiria ni DPP EACC na DCI marute wira wao na matigetigire makaringaga oiria noru na andu othe mundu agakagirwo na mitiri atuite tutikauge ati no thini wa county uhoro wa ungumania na ndwetwo ungumania tondu andu mari kuiya matumbe njigwa metwa ici mundu aiya mburi etagwo muici no aiya mbeca nyingi ugacenjerio tukaheo ritwa riegega ati ungumania ni atwo muici nigetha ciana ciaku igithoma ikauga kai jogu aire ugetwo muici no ti ati ndui mwana angithoma ithe ni corrupt ri no age kunyita wega no angithoma headline thief ni akunyita ucio ni muici tuthie kwanyu Laikipia mirutire ya wira we niwe wathurirwo ni muingi wa Laikipia ukorwo wi maitho mao uhoro wigi mirutire ya wira ya county ya Laikipia out of 10 unginengera county ya Laikipia max cigana uhoro wigi uthii wa nambere na kuhota gukinyiria kiroto kiria aikari a Laikipia makorwo nakio kia uthii wa nambere na niko urona niko ge improve to na niko mekite wega thini wa county ya Laikipia reke tuge tuhoro wa ugima wa mwiri ni urathiite wega muno makiria uracoko urahitana urimwe no urahitanire haha madagitari mago mari ni magiriire andu kwaraniria no uria kwahitanire ni haria governor na ndathire okuo na tukiaria mundu gwitwo governor we mwene tukiaria na mundu na committee ya health thini wa county tongoragira mundu gwitwo Ikunywa tukiaria na majority leader tukiaria na speaker thini wa county yo tukiurania niki kirathie na mbere no riu haria hahitanire reke nguri horo ngwira hari horo wambiririo hambiririe ati thini wa Laikipia ri wage bill ya Laikipia ni raneneha muno na aria maranenehia wage bill ino ri ni madagitari governor akauga dagitari ararihwo 450 wahau akauga atiriri dagitari uyu ri athomete undu umwe na mundu gwitwo engineer no engineer ri ararihwo kindu 120 madagitari a Laikipia ri ni madagitari ta 82 uguo riu ekama akauga mararihwo mbeca nyingi no kiuria giakwa ni giki nima ni mararihwo mbeca icio nyingi no madagitari aya ri matina mbia kurihwo hwai ati nigetha wage bill ituike mbia kuongerereka umuthi ni makoretwo maikarite ku marihitwo ihinda inene kire twagirire gwika ni undu umwe haria madagitari mahitagiria na ngimera tondu ni ratungania nao ngimera haria murahitirie inyui tutingikorwo ithuĩ andũ a Laikipia tuguthie na mbere na kumuriha na inyui muroka guthoma ugakora ta Laikipia haria madagitari acio ndirakwira 82 atirigwo madagitari 30 na 60 na mugwanja ni maguka uko magithoma guku na nĩ tũramariha mbeca icio na mĩrimũ ĩno maroka gũthomera rĩ ona mĩingĩ ndikoragwo thĩinĩ wa Laikipia na mũndũ tigana twĩkire kĩndũ gĩtagwo bonding rĩ mũndũ no oke athome arĩkia gũthoma rĩ ndagũcoka Laikipia no menye tũramĩrĩha mũcara wothe rĩu hau nĩ ndamĩ hau matirathi na njĩra njega no harĩa governor akĩahĩtĩirie rĩ
guo igoti ni riugire mucemanio kiria mugomo wa madagitari mugomo uyu ri ni irigo mugo ni irigo ri nake governor akio ikinya riu akifuta madagitari 60 no mwe koguo ri Laikipia ri uhoro wa ugima wa mwiri ukigagaya ndauga no ambiri no twathiite na mbere na njira njega tondu thiini wa bururi wa Kenya Laikipia ni nditwa recruitete wega muno thiini wa kindu gwitwo NHIF model itu ni yathiite wega nginya ni nguririkana governor ni yathiite kuheana lecture kundu gwitwo Rwanda governor ni yathiite kuheana lecture kundu gwitwo Vietnam ni uria uhoro wa ugima wathiite na mbere na njira njega no kuma hau ri twiko ni tuthiite na mbere wega makinya 7 no turacoka thutha makinya 4 ko turako tuthiite makinya 3 ko ukiringira kuria governor no gudrauga nginya muthenya wa umuthi kindu kiri bata ni andu kwaraniria tondu kwaraniria ni kwendana twari na madagitari aitu tumere atiriri mbeca ici ri muretia na madagitari manjirire oni mehariirie mikara maikatia makiaraniria na uyu urari ho mbeca ici 400 ni consultant na hihi ugakora ta Laikipia tena consultant ta hena consultant umwe ukoragwo thiini wa mucio wa Nanyuki na no ukoragwo kuria Nyeri no ukoragwo kuria kundu gwitwo ki no ukoragwo Karatina ari to niwe mundu githomo kiria athomete ri ti andu ingi itura ru mathomete koguo na tuga ni twamurugamia ri kiria twina thina ni ithui andu a Laikipia ugakora tohoro wa mahindi andu magwa na boda urakorwo thi ugikara haria Nanyuki ndi kaira ni uraiguire no ambulance irorete kundu gwitwo Nyeri tondu gwitu kwa thibitarĩ ni ukwenda kurautwo wira no aria marauta wira ni clinic officers clinic officers ni mararuta wira no madagitari qualified wathita wodi ni twathire kuruta kamiti ya health todi wa kamiti ya health twathie kuu ri thiini wa wodi ri gutiari na andu wodi no outpatient ni ukora tondu clinic officer ho akwandikira no kaige clinic officer arikia kwandika mundu rio wathita wodi dagitari ni makao kuria wodi magithie ward round no tukani ukora clinic officer no ni specialist ni macoka go take over ukona mundu eko ari ni horo wa obs-gyn uria ni horo wa surgery ugakora surgeon na maundu macio koguo horo ugima wa mwiri hau tondu rajuria ki percentage no tukorwo twi hari out of 10 no tukorwo twi 3 koguo twi kuraihu no horo no ni jento ku improve tondu no tuguthie na mbere na kwaraniria uhoro ungi Laikipia no uhoro wa recruitment ya NHIF hau leto rutete wira ona bururi uyu ni ona wari na NHIF wari na ministry ni gukwira tondu twena summit irari haha Safari Park Laikipia ni ona ngio ta role model uhoro waki wa NHIF tondu uria thiini wa county yekire twandikire andu ametagwo community health workers in Laikipia tuna community health workers 635 acio ni mararuta wira ucio makoya details cia andu so at the click of a button no tukwire mesia Laikipia households uri ihana ni average base iri koragwo thiini wa muci ucio kana poverty index no tote gukwira o muci thiini wa Laikipia ndonge Laikipia in terms ya security neo ti horo wa county in terms ya security ni tugithurwo Laikipia twari na thina muno wa insecurity na tikuga riu ni uthirite insecurity thini wa Laikipia ri tondu ithui tuigaga mahiu maitu matanakinya kuigana especially mwena uria wa mihaka-ini kuma ona wathi handu hagwitwo Muthengera ni haraiyo ng'ombe ikarora mwena wa Baringo wathi kuria Mwenje tuturaga tuhuragwo o muthenya uthie Ormoran uthie mwena uyu ungi wa Ngenia andu ni maturaga maiyagu koguo tukiuga atiriri andu aria mangituteithia muno ri thigari iria ciandikitwo na njogu ni ukoragwo bururi uyu ri urakora mundu arandikwo muthigari tondu ithe na nyina ni moikaine kana mundu ena mbeca angihota kuheana akandikwo ohoro uyu tukoragia ohoro wa ungumania mundu uyu andikwo ri agiuka ndarenda kwirutira ona wicita uyu urekekire uraigua andu aria maraiya ri araikarite thiini wa borithi mieri 13 koguo na agiuka ri arari o muici arokite na mubango koguo twandika andu ta acio ri wathi kuria Laikipia mundu wa mukora ri police station ri wamwira ni kwa iyo ri ona ndo uria guthiaga aramba gukwira atiriri ni ng'ombe cigana cia iyo muma na mucinga uriku uranjira muma na mucinga uriku na kwina andu maingi menye mucinga uriku ndathomithitio ku uhoro wa micinga ati ni ng'ombe cigana ni cia rangi uriku cia iyo ciarora mwena uriku urona reke tugoka kiroko ukarigwo after that twarikia maundu macio mothe riu menda guthie riu kaigua na ngari ndiri maguta riu karigwo kana ni ngwikira ngari maguta ni utumishi kwa ni ithu turatumikia serikali kana serikali iratutumikia riu hau kiuria kiu tukiona kire kiri bata muno makiria ri ni anake itu aria mangiruta wira ucio tondu gutinda weru ni kumenya na mucindi rwamenyo ni muroki umenya ko ni murari ithu andu a Laikipia koguo tukiuga tukiena thirikari tukiuga no nginya twandike anake itu thigari cia NPR
ko tukiandika thigari cia NPR nie ngithuru Laikipia twina NPR 300 tukilobi na atongoria othe a Laikipia thaici turaria nawe twina NPR 832 thini wa kuria gwitå Laikipia no thina ungi naguo uratumuka mundu uyu ugwitwo Matiang'i na mundu ugwitwo Mtiambai uyu IG marauga ihi riu ni turenda kuoya micinga mara micinga ya andu a Laikipia ya NPR na hindi ya NPR ciari kuo ici citu 335 ri 32 ri uhoro wa wicini wambite kuhorera riu maroka maroya micinga itu iria matuhete o magatwira ni maada guthii kutu reveti angi o ringi ukarigona no matuvetete na no mena record na micinga no matuhete marikia gutwitithio micinga ri aria turigainie nao mikora ya kuma handu hagwitwo Tiati mikora ya kuma kuria Tiati mamatiretio micinga ndakwira maratuhura muthenya rio aria arite barigisi magacokaniria ng'ombe muthenya kuria kundu gwitwo Kieni ng'ombe igacokanirio ciothe igatonya mugunda waku Kigalman tondu andu amena micinga ithu tina micinga nituretetio ri riu no mbuturauga GSU iria ci handu hau hakamwenje twina GSU twina NPR haria wa Ngwaci nacio cia NPR astu ci haria wa Ngwaci nao matonya ri magakorwo matiwe terrain wega muno matiwe mikurio wega uria kuhana tondu uria ndakwira gutinda wero ni kumenya anake itu ni moe matura macio ni moe ng'ombe kiingira haria yaingira maguikuruka haria maguthi gwikatia gukaba matimenya matura wega koguo ri na matire na ruo na indo citu tondu mwanake uyu ni aramenya ici ni ng'ombe cia nyina Ndirangu ici ni ng'ombe cia nyina Mukami ici ni ng'ombe cia nyina Gathoni koguo arakinyira ena umiriru na owi ruo rwa gwetha indo no muthigari we ni thikuire akinya akauga hey ni Kameme imepotea siku imeisha na ni akurego ndirenda o tunyitanire nawe kugerera njira ya thimu no kahinda-ini gaka ndirenda tuthie imwe kwa imwe nginya kuria itura ria Kinamba thiini wa Laikipia haria ni tugukorwo tukinyitanira nake ngwiritwo ni tukumunyitite no ni tukunyitanira nake thutha wa kahinda gatare raiu onawe no uhure thimu ututaririe urie kiuria kiria ungienda kuria na okay ndero ni ndero line ni ri waithira kahinda-ini gaka gikorwo ni uranjigua bas niwe wina mwaro ngiambite hema guku mwena wa 18 na nä kå rä a tå gå korwo tå kä nyitanä ra na amwe arä a makoretwo makäagagio nä mä itå ä rä a yå kaga mä ciä-inä kwao na ä kamatunya mahiå mao na Njogua Njoroge korwo no å he rå tha ngorwo ngä aranä ria nao makorwo magä tå tarä ria å rä a makoragwo magä tunywo mahiå mao na kana hihi no mende thirikari ä mateithä rä ria na kana kå rä hihi ciåria mangĩenda thirikari yao ya kauntä ä korwo ä kä macokeria hihi no å njä re rä twa rä aku na å njä re wä wa itå ra rä rä kå na å njä re å rä a må koretwo må kä agagio nä arä a magä å kaga kå må tunya mahiå manyu njätagwo nä kagå rå wa må the njikaraga itå ra rä a 18 na nä kuo tå thumbåragwo tå kä iywo ng'ombe citå nä andå arä a maumaga mwena wa Pokot mokä ire må titå wa wä tagwo wa Kuki kå rä a wä tagwo Laikipia Ranch nä matå iyaga ng'ombe citå kä a hinya magagä tå mä ra mä cinga ona ti kwä hitha mokaga life na itå ra rä u rä tagwo 18 nä tå hetwo thigari ona moka makaiya marä o hau na makahå ra mä cinga magakua ng'ombe citå no tå rie thirikari ä tå teithie nä getha ng'ombe icio citå itige gå thiä na nä getha matå he å gitä ri nä tå rahetwo KPR makaheo mä cinga maracoka maratunywo na må thenya å rä a matunyirwo no rä o ng'ombe citå ciathire nä tå ngä hoya thirikari ä tå cokerie KPR acio na nä getha ona ithuä tå gä e na å gitä ri tondå andå acio mokaga na mä cinga na hihi no korwo gä tå tarä ria itå ra rä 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 anyu kana no må rä na mahiå kana nä matuä kä te magå thira kana nä må raikara na hahå itå ra rä itå rä a 18 rä tirä ng'ombe ona iria rä u tå tirä tå titwaraga ona ciana nä twaremirwo nä gå thomithia nä kå iywo ng'ombe rä u tå tirä ng'ombe tå ngiuga atä nä tå rä ithagia ona iria itigarä te nä nini må no itingä tå teithia rä u tondå nä maire ciothe hihi kå rä kä å ria o gä othe å ngä enda kå nengereria ta rä u mwena-inĩ witũ wa studio twĩna seneta wa Laikipia kũrĩ na kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũmũria igũrũ rĩgiĩ kũiywo kwa mahiũ manyu no ndĩmũrie atũhe ũgitĩri mũno
tondu ta miaka 5 irari ho riria turari na mubunge gwitwo Wachira wa Karani tutiairwo ng'ombe muno ta mwaka uyu uria tuiyitwo na ni tukiuragia atiriri kare thirikari igituiaga tondu riri hingo tutiairwo no riu tutire ng'ombe miaka eno tuikarite 5. Hihi nawe no unjire ritwa riaku na unjire uria mungienda thirikari ya kaunti imuteithiririe tondu nguona ta ringi mangihitia ni makira muhaka wa guku ri niko kungituika ati no gukorwo gugitharikirwo ni wici wa mahiu? Tuonaga mangihitia makire mwena heritwa njitagwo wa King'ori kana mundu wa Kinamba, na nie ndirauga atiriri mangihitia magerie mathi matunyanite uguo ri no magerie guka kinya Kinamba twambie kinya kurutwo marungu moriri to matire na guoya na matiretigira thirikari. Na hihi kuri kiuria o giothe ungienda kunengereria senator wa Laikipia akorwo agitutariria kana akorwo akimucokeria kiuria kiu? No twende athondeke mucemanio itura ria 18 ni turenda kumuria atiriri na kana ni agutuhe ugitiri kuria 18 muhaka-ini ni turonire bara ni irenjwo no bara iyo tio solution tondu no meguka riu ingimuria atiri ni agutuhe ugitiri twethe ng'ombe ingi. Na hihi kana muthuri no nguhiririe nawe ugikorwo kinengananiria kiuria giaku kuri senator wa Laikipia uhoro wigie mahiu manyu kwiywo na uria mungienda gukorwo mugiteithiririo itura-ini riri rianyu no unyambirire na ritwa no ucoke ukimunengereria kiuria giaku? Ritwa njitagwo Paul Irungu wa Kariuki na ndi haha itura riri ria 18. Riu nie kiuria kiria ndikiuria ri ni kana uria mokaga magatwira ati tuhe ikura magacoka riu twamanengera makora ri riu hau naho riu tukona ni tuhinyirikiire muno ni tukwenda maturore ona ithue o uria na ithue tumarora o uria na ithue tukimaroraga. Riu niho ngugaga mangituteithiriria tutige kuiywo uguo ri no tukene muno no tucokie ngatho ona hindi wengi ona mangiuka ri ni tukuhota ona ithue kumanyitirira no riu eko matiratunyitira ni tukaremwo ona ithue ni kumira tondu riu eko riu ndarithi kaburi gako kagirwo ri na karagirwo muthenya ri riu nona riu tukona hau ni undu moru riu niho tukuragia matunyitirire muno hau. Na thengia wa gukorwo ati no mahiu mukoragwo mugithinio muno itura-ini riri ria 18 kuri kiuria kingi o giothe mungienda kunengereria mutongoria wanyu? Tondu riu ni turauga tuthiaga ringi ukaigua ni makua ringi ni matiga moraga ngina andu aitu na magakua ringi indo citu riu nona riu hau tukona riu hau ti wega ni tunyitirirwo na maturore muno na ritho ria tha tondu riu aikorwo o mundu ati aiga kaburi gake ni kagirirwo wathi na hau ngicemania nao ni magukuraga wona ndia moka makura wenda kabisa riu mundu ni guthia akimatigira indo citu riu hau noho ndi kwenda aturorere na atuhe ugitiri angituteithia uguo no tukene. Itura riri rianyu thengia gukorwo ati no mahiu mukoragwo mugithinio namo muno makiria ri ni undu uriku ungi mungienda kunengereria mutongoria wanyu kiuria akorwo akimucokeria na niguo hihi mugikorwo mugiteithika inyu muri aikari a 18? No twende kuria gavana witu Ndiritu wa Muriithi senator ucio twina ndemu ci guku twina ndemu itagwo Ndindika twina ndemu itagwo Rubere na ni yandikaga ayuthi aingi muno na ndemu icio ni ciaregire kwenjwo tukirwo ni ikwenjwo ona mutho itire cienjwo haria cienjirwo na itingiragia mai riu mai mathiaga tukaga kurima nyanya ta mwaka uyu rariho twathire athara ndemu icio ni kuhwa ni mai tondu ni ciaregire kwenjwo tukakimuria atiriri ni tumaheaga kura na matikwenda gutwenjera ndemu yandike yuthi yathi aiya ikoragwo riu ri no tumorie matwenjere ndemu icio cia Rubere Ndindika Wangwaci na nigetha ciana icio cihote gwika ati kuruta mawira macio ma gukuria nyanya tondu ithue twendaga kwitegemera. Ni undu uriku ungi taringi oguo twagikorwo tugiuka na guku ni tuona nginya barabara cia kuingira na guku taringi no he uria mungienda cikorwo cigithondekwo na kiuria kingi ungikorwo nakio kiria ungienda kunengereria senator wanyu? No ndimurie akorwo ni barabara ici tariu akorwo ni barabara ya kuma Kinamba guthie kambi iyo ya 18 ya borithi tuthondekerwo tondu ona ibaro icio igithie kugitira kuria mutitu ucio ni iremagwo ni guthie nginya igakwama guku gwitu no tumuria tuthondekere barabara Maramu ya ikoragwo iguku gwitu gutire kundu tuthia kugira no tuge tuitirwo Maramu tondu akorwo ni itura riu ria 18 ni riri Maramu na ni kwenja gwe gatwarwo gwikirwo kungi na ithue barabara citu tutiikagirirwo
hihi no ũgĩtuĩke wa kũnguhĩrĩria na ũnjokerie kĩũria kĩrĩa ngũkorwo ngĩkũria, na hihi kana no ũkorwo na kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũnengereria seneta wanyu akĩrĩ mwena ũrĩa witũ wa studio? No njokie kĩrĩa ũkũnjũria kana ũteithie. Hamarĩtwa njĩtagwo George Mathenge kana ithe wa Njoki wa 18, itũra rĩa 18. Kũrĩ na kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũnengereria seneta wanyu wa Laikipia? No ndĩmũrie atũteithie mũno, tondũ ũgitĩri nĩguo wagĩte mũno, tondũ ciragĩrwo ciĩrũru thaa 5 cia mũthenya. Rĩu ona ithuĩ kinya andũ arĩa marahetwo mĩcinga tũraigua nĩ maratunyirwo. Rĩu ũguo tũtirĩ na ũteithio ũngĩ. Ũguo rĩu nĩ hĩndĩ mena hinya mũingĩ mũno kũgĩra indo ici citũ. Kinya rĩu harĩa tũrarĩithia rĩ, hau twĩna guoya kinya nĩtũraremwo. Rĩu nĩ gũtuĩra tũratuĩra ciĩ mĩciĩ. Rĩu mamenya ũguo megũcigĩra mĩciĩ. Ũguo nĩ andũ maroka na mĩcinga, ũkaiguaga wetoka ni bebe ng'ombe yangu. Nĩ thengio mũno Njũgua Njoroge, na ngakĩhoka atĩ aikari aya nĩ megũkorwo magĩteithĩka na nĩguo gũkorwo makĩgitĩrĩrwo kana mahiũ mao makorwo matarĩ magũthiĩ, na nĩguo makĩhota kũmateithia ona nginyagia nĩguo makakĩhotaga kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe Njũgua Njoroge no ũnengererie ngoro ngĩũria aikari aya, na nĩguo mwĩroreri agĩkorwo na ũma wa ndeto ĩno. Nĩ ngatho Waithĩra wa Kĩhara. Kahinda-inĩ gaka reke seneta akorwo akĩarĩrĩria ndeto icio cia gwetwo. He rwĩmbo tũinaga kũraya na gwitũ 18 ndiũ kana nĩ 18 ĩno yakĩinagĩrwo kũrĩa mwena wa Kĩnamba. No ũndũ wa mbere nyambe ngwĩre nĩ ndona wĩ ground biũ, mathĩna marĩa me kũrĩa ndaigua ta mũkwaragia ũndũ ũmwe na aikari acio. Guo nĩ kuga nĩ ũmathikĩrĩirie no kaigua security. Nĩngũkwĩrĩte na ndĩrenda gũcokera hau ũraigua mũgũnda ũcio, nĩngũkwĩrĩte ũhoro wa mũgũnda ũcio Galman ka Laikipia Nature Conservancy. Hau nĩho ng'ombe andũ aya 18 marigainie na mũgũnda ũcio, na twĩna police post hau. Kĩrĩa kĩamagania atĩ ng'ombe ciyagwo hau. Ta rĩu recently kwĩrwo ng'ombe cia mũndũ ũgwĩtwo Kibet, cia mũndũ ũgwĩtwo Matthew Mburi iraiywo hau igatonya gĩthaka kĩu. Wathiĩ hau kĩrĩa rĩu kĩrĩa gĩtũthumbũraga mũno ona nĩ waigua akiuga atĩ itiraiyagwo, na nĩngũkwĩta itiraiyagwo. No rĩu rĩ kuma NPR cioyo nginya ngĩthiĩ kwĩ Matiang'i tũrĩ atongoria Laikipia twarĩ kuu na marira mũndũ ũgwĩtwo Sarare Korere, twena mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo Warũgũrũ. Twathiĩ kũu tũkĩũria mũndũ ũgwĩtwo kwĩka ũrĩa Matiang'i nĩ atĩ ũreka nĩgetha ũhoro ũyũ andũ matunywo mĩcinga na arĩa mena mĩcinga ĩno irigo matiretio. Na okuu tukilobi tukiuga bara yo raigua mundu cio agikwira mundu cio nyina itho wa Njoki agikwira ri ni bara tugire bara ithondekwo irita security road nigetha tuhote kugia na access ya kifaru guthie na Land Rover cia borithi ko ni kuhota kuhituka ukahota gukinyira andu aya na ihenya. No kiria gĩa thumbũire mũno no kirathumbũra to ni ndiraikara ngiuragia Matiang'i ri mĩcinga tugacokerio ri tondu ona ũngĩ turehera thigari cigana atia mundu ũgwĩtwo Mbũgua deputy inspector ararĩ kuo arathiũrũrũka aracua andu no na thutha wa kwacua andu ri no turahũrwo kurambire kuhora hanini turacoka turambia kuhũrwo. Kihonia kia thina ũyũ witũ ri ni andu aitu anake agwitu ta riu kwina mwanake o wa itura ri wetagwo Karoga marumagirira ng'ombe muno na ngimetagwa James ya haria wa Ngwaci tondu ni mo itura riu o makwirutira marumire nginya na nduthi matigweterera uhoro wa kifaru giki matigweterera uhoro wa Land Rover ici o makurumeira naki na nduthi boda magathi nginya kuria kianda mageterera. No utungia ku empower na keitu aya NPR ukori ratu especially kwenda tukuongera borithi na borithi ici iroka ni uraigua tariu hena muthenya ndari hau ndathi hau ngicoka ngithii nginya kuria Kamwenje ngikinya urakora muthigari na ni ubate gukore hau ari muriu ukarigu arakinya nginya kundu aretirimia gwitirimia na mucinga ukoria mundu uyu ri agututeithio no acio ni macokire kwehera magiukangi aria mari kuo ni marageria kuruta wira acio ni tuge ni kunyakwo ni mararuta wira hanini. No solution ya itura riu ritu ni undu umwe. Undu wa mbere tugie na NPR. Undu wa keri county ya Baringo na omeje demu mwena wa Toma bagia kuahe aria maroka
magietha mahiũ magiethera mahiũ mao maĩ na magiethera nyeki ona andu no mahande ni mageragia kugĩa na kindu gitagwo amaya triangle nigetha andu maranirie twirani atiriri mbeca citu no tuhuthire ithuĩ turute acio marute nigetha o make demu kwao ithuĩ twake gwitũ tukia na kindu gitagwo na he nigetha mahiũ maitu matigatire magikatia andu matigathumburane mundu eikarie kwao uyu no solution koguo tungia gwika uguo ri uhoro uyu wa insecurity ri ugukorwo ugithie na mbere na mugunda waku Kigalman mugunda waku Kigalman ri to nikuo mageraga ri tugie na patrol base tainya thiini wa mugunda uyu nigetha tuga communicate no tukamera ng'ombe ni cingira kundu kuu igakatia ikarugamio no kiria kiri bata muno makiria na I want to kuuga uguo mundu gwitwo Matiang'i na mundu gwitwo Mtiambai macokerie anakitu micinga acio 800 ma 35 uhoro wa thayu ni gukorwo wacoka una cieyugo tondu aici nao ndungigiria no kuri koragwo no ni muici tondu ni akiyaga muici ni muru athinagia ginya murogi ni uwe koguo ri kaiya ginya urogi koguo ri ni wega anakitu macokerio micinga undu wa mbere ni waigua ni mauga uhoro wa barabara uhoro wa barabara ri bara iyo ni twalombire muno na ni kirathondekwo no hena handu haria uguthiite wauma kihingo giki gia mundu gwitwo kugwa ku Kigalman wambatite nigetha urore kuria mwenje urorete kuria rubere hena handu bara ni njuru muno ni mathondekete no magatiga karabati iguru igakota kirima kugu bara ndengiteithia andu no ndimorio mathine mathondeke bara iyo marikie nigetha ihote gukorwo ikigereka undu wa keri bara iyo twamikagira ni uhoro wa insecurity ni national government iraka ni mauga bara imwe ri cia matura ri ni na ndramera uguo aikia kuri matinda kumenya kana ni national government kana kira mena bata ni bara which is true mafatiire ko o kira mena bata ni bara na ngenda kwira kindu gigwitwo county government bara iria tubata guko tugiaka ithuĩ ri tu concentrate nacio tondu mundu gwitwo governor ni araruta wira mwega wathie town ya Nyahururu bara ni rekirwo rami wathie na Nyukie bara ni rekirwo rami wathie na Rumuri bara ni rekirwo rami no wathie matura-ini wathie wiyumiririe bara ni njuru ugithi kundu gwitwo Mutara wathie kugithi kuria Metha bara ti njega ona kuria Mathenya wauma hau wathie Matanya thina no ucio bara ni njuru wathie Muramati bara ni njuru wathie kundu gwitwo Ruriani bara ti njega wathie Marumanet ugitonya kuria thini urorete ginya kuria kundu gwitwo Muthengera bara ti njega wathie urorete kuria Mwenje wathie Thubiri thina wa bara ni njuru muno makiria tukoria atiriri governor ni wega ni uracokia ngatho ni guthondeka town matura-ini ri kai kuri wanda na wa mugongo ithuothe tuigananio ta magego tondu ithuothe ni turihaga igoti na ni wira wakwa ta senator ni kurehe mbeca kuma national government ngacitwara matura-ini na ngithuru Laikipia county twaheagwo 3.2 billion ngiongerera ngiaririria guku ngiuga Laikipia twina thina muno tondu ithuĩ tuhandaga njogu ikagetha ona ndi nigukuhe cia njogu tuhandaga njogu ikagetha tukaiga mahiũ ni waigua andu 18 magikwira na nginya nyina wangicikuria 18 magukwira tuhandaga twarikia kuiga mahiũ maitu matarakinya kuigana makagirwo ni athoni aitu riũa Laikipia riaraga ni waigua magikwira uhoro wa mai na ni ngukwira uhoro wa demu iria irakwo kuu na ngwenda gucokere mwecimiwa Mwangi akĩnjũria ngatho tondu kwina demu ya rubere tiga department irarutirwo ni atigite abanga no tukurumira kuri ratwarirwo tondu ni atigite abanga demu ya rubere ni irenja turonete tenda ni irekite guikio ni enjire demu ya iharia bararirwo demu iharia Thubiri ni enjete wathimirira demu ni enjete kuu ngauga atiriri mbeca ni nyongeire nie tukauma 3.2 billion tugatwara 4.2 billion koguo ngenda kuga atiriri governor nake ri mbeca uka matura-ini ri ni andu othe ni maigananio guthondekwo bara no akwage guthondekwo igana kwa igana nima tondu wira uthiraga andu magikua no nginya andu othe mone o mundu akaiguaga akaigua urugari wa mbeca ni ciukire matura-ini undu ungi ri ni ati wathie uhoro wa indo ta water pans ri ni ciagĩrĩire gũkorwo igĩthondekwo no iria ciathondekirwo nyingĩ ri ni ministry ya agriculture ni irathondekire water pans Laikipia wathi kuria Ngenia kuna water pans muno ciakĩtwo nyingĩ wathi kundu gugwĩtwo wĩyũmĩrĩrie water pans ni ithondeketwo wathi Matanya kuna water pans ithondeketwo na demu ni ngukwirite ta demu ici cia kundu gugwĩtwo kuu iyo abarariru ndirakwira demu ikuria haria Mirera na Nyuki ndirakwira demu ikuria Ngenia koguo ri imwe national government tondu andu matikorwo na thina kumenya national government kana ni county iraka kila mena fatana kino nigo makiuga ni mai
na ndemu ya rubere ni njega ni tuthiite na tugeka mucemanio hau na tugathie hau na mundu gwitwo Mariru tugathie hau na mundu gwitwo Ruguru tugathie hau na waziri tugeka mucemanio tukerana uhoro wa ndemu yo hindi yo twari hau ndemu yo yari hu na ingie uri ndemu yo ni teithagia andu a itura riu wathie haria ha mheshimiwa Mariru haria Tandari hena ndemu tunayo twenjete nigetha na andu itura riu mateithike no kiria kiri bata muno Laikipia ni security. Okay. Kijana msafi uhoro waku? Temuru. Njogu. Njogu. Tukumie Jesu Kristo rũcinĩ wĩ mwega. Ndĩ mwega tũmũkumie hingo ciothe. Kia mũtũrũ nĩ kwega kwĩna thayũ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ Njogu ngwendaga kũũria kĩũria kĩnyuĩ gĩkĩ. No ti kĩa Laikipia ndĩrenda kũmũũria kĩũria kĩa bũrũri. Korwo Njogu andũ aya mararũĩra kinya kanitha mavinda maya rĩ koguo 2017 tutigakorwo na thayũ kana gatukathama Kenya kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Ngai arathime Kameme Njogu na no natũtwara wega kuma rũcinĩ. Thank you. Asante, God bless you so much. Kijana msafi avai niona ni ndemu makue Okay, onani kijana msafi ndemu maku tondu angikorwo andu no marwire kanitha-ini na kiria kirarwirwo kiria kiramakithie ti kindu kingi andu mararwagira kamero ukeyuria angikorwo andu makurwira kanitha-ini na niguo na ningwambirie ni horo wa magegania na ngoria andu aitu rekei tugie na thayu rekei tugie na gukiraniriria na andu metikanirie ati mundu akahe ari ungi gitio tariu na ni ngugite uguo gwitikirwo tondu Njogu woka waheoka ugukiaria uri ungiarie andu mainuke tondu tigitinda guku ngona hau ni turahitirie muno na ngenda gucunga muhera on behalf ya atongoria uguo marekire tondu tungiambiriria uguo ati andu marathithana kanitha-ini tungiambiriria uguo ni kuonania thiini wa bururi uyu tukugayukania andu magayukana bara yambiririe Kamaru ni ndia kiuga atiriri atongoria nio manyitithanagia andu manyitithania andu ri nio ituge andu makanyitana nigetha magakorwo mathi kindu kimwe koguo ni ngona uguo marekire ti kindu kiega ni undu muru muno makiria andu guthii kurehe ngucanio thiini wa kanitha na ngenda kuga ateti twitanagia micemanio itu tugekira maundu macio mucemanio ri ithu tugwitanite no ti tugathie micemanio-ini na undu ucio ni ukoretwo kihapeni Njogu mucemanio wekirwo kuria Nyeri ugikwo ni waziri Mwangi wa Kĩũnjũrũ metanite hagiuka muteti akiharagania mucemanio tweke mucemanio turaigua mucemanio ungi wekwa anga wa atumia ni waharaganio riu marona anga kugutirigana me kanitha-ini thiini riu ngeyuria atiriri andu twathie uguo tetiuri ni naku turorete andu aitu no andu a nyumba itu ndamuthaitha ndamutandukira nguo rekei tutigane no teti uyu tondu tuthuritwe turute wira na wira ndungirutwo andu makicoganaga uguo andu marutaga andu makirite magathi me hamwe tondu ria turaruta wira uguo ri tukorwo tukiariria kahua gaitu tukorwo tukiariria macani maitu tukorwo tukiariria barabara citu tukorwo tukiariria mai maitu angikorwo niguo tureka ri riu ri tanjira atiriri riu ria turithie kwaria ta nyumba ri ndindi nyoro na mundu gwitwo Kamanda ri ni magukorwo me kindu kimwe. Ndina mundu raini-ini. Hello uhoro waku? Timuru mundu no ni maguru wa Njoki. Mundu wa Njoki wi mwena uriku? Saika. Ukuga atia? Riu ri maundu marathie na mbere mothe ri tutiraigua tugikena. Wa mbere Njoki ngatho ni Kameme ni gutunyita wega na ni undu wa gutua uria matuaga tukaruta mawoni maitu riu maundu maria turarigwo ri ni mambara ici cia kanitha-ini cia atongoria riu atongoria matuonia turwagire kanitha-ini ri no turikweci tumere atiriri maga guteana ri matie kigongona na matie Ngai uria umahete hinya na muoyo tondu ndikuona gitumi kia andu mathie makarwire ni undu wa mutongoria fulani kana fulani kanitha-ini mangirarwa ni undu wa kanitha ni undu wa wendi wa Ngai na maririkanagia mundu kiria werera mundu no ki nikio bataraga mundu ta Maina Kamanda ri
no batie kuonia andu acio matige kurugwika atia tondu no anake anini ona akorwo mena umenyo nä tå kå meria matige gå twaraga mbara kanitha-inä ta rä u ona kanitha ta å cio å ratwarä two kå ragä ire haro rä bishopu wa kå u arabatie kwä ra andå acio othe moime mathiä tondå kä rä a maratigire kå u maratigaga kä ndå kä na kä ndå kä na gä ndå gä tarä gä therie magäthiä kå ruta mbeca kanitha-inä nä tå tige andå a kanitha matige kwamå kä ra mbeca ici irakorwo atä nä haro tondå nä maronania o marathiä te ciaca matirathiä te kä harambä koguo na makä ruta harambä mararutire harambä nä å ndå wa kå hinga andå kä maitho kana tiguo nä ciaca koguo nä ngå moria kanitha-inä må ndå agä thi kanitha-inä nä amenye kä rä athiä tondå watwara harå kanitha-inä nginya ciana ciaku rå rä rä rwaku no rå rumwo nä ngai ruothe koguo othe gå tirä må ndå ona å mwä ngä no reke andå tå nyitanä re tå korwo twä kä ndå kä mwe thengio må no må ndå wa njoki asante god bless ndingä tä kä ra kå rä kia ndereti itå ya må thenya å må thä tondå mathaa nä matanyå kirie itamenyete kä rä a Laikipia mwendaga atä nä Nanyuki nä Romuruti nä Nyahururu nä Central kana nä Rift Valley nä kä må tå raga må tarä mwamenya piu harä a mwagä rä irwo gå korwo mwatwarirwo nginya Rift Valley nä kä ithuä andå a Laikipia nä tå kenaga nä gå korwo twä Laikipia tondå Laikipia nä kå ndå nä bå rå ri mwega må no Laikipia Laikipia å ngä handa mbembe ikå na ihenya tondå nä kå rä rugarä mwega Laikipia nä kå ndå kå noru nä kå ndå kä ndå twendaga Laikipia nä maå ndå matatå tu å ndå wa mbere twendaga nä security tå ngä gä a nä security nä waigua andå acio magä kwä ra matirä na å ndå å ngä marenda nä security å horo wa kerä nä barabara citå ta rä u kuma Nanyuki harä a tå rarä nawe ira kuma Nanyuki gå thiä barabara ä rä a tå raria å horo wayo må no ä thiä rä ire må tara ä kathiä handå ha gwä two Rumuruti ä yo nä bara ä tå ngä enda ä rorwo kuma handå ha gwä two må tara ä coke ä tonyi å guo yumä te checkpoint ä thiä re handå nginya ha gwä two ha kå bara ä yo ä ngä thondekwo nä hega bara ä rä a tå rambia gå thondeka kuma harä a handå ha gwä two Thubiri ndigakinye handu ha gwitwo atio haria mahiga yume mahiga ithii nginya kundu gwitwo Marani ihituke Marani ithii yumirire o kuria mbere na kuria kianda sociani nigetha andu makoma makinyitithania uhoro ungi tungienda kuga ni bara iyo yume Nanyuki ithii Ndondo tondu ona andu acio andu othe tukorwo tunyitanite tukorwo twi kindu kimwe ki ithui Laikipia ri twire Laikipia na tukona uhoro tondu kiuria ni giki tofauti ri kana njogu ndi Nyeri ri kana ndi Naikuru ri kana ndi Rift Valley ri kiria kiri bata ni atiriri ni thayu wakwa mwana wakwa athome indo ciakwa ikorwo cina thayu na nie njikare ona thayu tuhatiri utiganu tondu mundu kirie ndaga maica make ni thayu wake na utongoria wake ukorwo wi mwega mwagitunyira Nyandarua Nyahururu ihie Nyahururu na Nyahururu ituraga iri Laikipia ne turaga Laikipia niki tondu maundu mothe andu aya othe ri ni aki ni a Nyahururu ni a Laikipia na ona tutirenda maundu macio mothe turenda riri thiini wa Nyahururu itu andu aria marenderia Nyahururu town ri matwarwo haria magirwo ko mari andu aria me kuria andu aria moeta mugunda witu kuria Mutumba ri matucokerie nigetha andu aitu mathie makiro hau Mutumba makoma kirutirira hau Mutumba no tikage mundu ugutunya andu aria matari nigetha itonga cioe kiri bata muno ri ni gutungata na president hena mundu okire kwira president eto icio ni nguririkana mu governor ule wari kuo inde ria ringi handu tukihanda miti akimwira atiriri iwora thumbuka ni Nyahururu guko Nyandarua kana inaku ni ndreciria mubate uko mukiruta wira muthio na Mombatha muthio na kuria kungi andu marute wira handu ha kwiyuria atiriri turarwira gacigirira ka Nyahururu handu hako tukiarama ona tume guku tuthi tukarute ona nikio turarakania andu a South Africa guturire ni kuthu tubate guthi tukurute wira ona Ngai agituteithia andu mathie kwa mweri ekono mathie makarute wira uhoro na ni tuthinagio muno na ni turiuka tucire icio ni tuthinagio muno Laikipia ni njogu tuturaga tuthinagio ni njogu wathie marumane njogu ituraga
ituthumburaga na ngenda kwira KWS ndiri ithu turagwo ni njogu ni gutire na thina hena muthuri murata kwa gwetwo Richard Kinyua waragirwo ni njogu ndari ari huginya ri turagia ona ira twi nawe he mwanake urangorire nake ni hiti ya mutharikire o mwena ucio koguo ri horo wa nyamu cia githaka ni tuthinagia muno ona wathie muramati ni marairwo ni njogu wathie mutare marairwo ni njogu wathie marumaneti ni marairwo ni njogu no ngenda gucokeria rais ngatho muno Uhuru Kenyatta ni atuheire milioni 300 tugia karugiri ruria rwi haria handu hagwitwo marumanet ndurigicirie mutitu wa rumuruti no na kukaga na mikora iratinia maingiagirie ng'ombe kuo koguo na aria marathondeka rugiri ru matirathondeka na standard njega tondu marekira kindu gitagwo icitagwo kiria boosters cia gwikira mwaki energizers igako cikiritwo handu hara cinda gwikirwo kilomita 2 o marekira kilomita 7 koguo njogu stini irahota kuhituka ona tikari ni ihorereire no nginya tuikare tukimeraga andu aitu ndira mathani makonyukirie mahanyukirie muno no ngenda gucokeria andu Laikipia ngatho na ngacokeria kamwe ngatho njogu ni kunjita guku na ngauga ngai uri turaga muoyo arora thima andu othe Laikipia na ngacokeria thirikari ngatho haria wiyumiririe uhoro wa security ni ndaugire ndai hau ngiuga ni turenda police borithi na turaheirwo borithi 7 kuma Friday na ngenda gucokeria andu othe Laikipia ngatho ngamwera ndi mucokagiria ngatho muno na muhoere tondu wira uyu ni muritu muno ndamuthaitha muhoere na mukihoera mukangwetaga na rito mukwa mwathani teithagia John Kinyua ni thengi muno makiria na ngai muoya no Kinyua no rekia na njira njega tondu mahoya no mangikurugamia thank you very much and God bless you so much thank you and I go ground ni umiwega muno asante thank you asante thank you haya Wangeci nake ni aguka thutha wa kahinda gatari araihu Wangeci nake atuhaririirie maundu maingi makiria nitugucokereria